Thaisho ngonetha mwagatigirire kamĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa Februari. Maya nĩmo magathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na tukwambia na gatheti ya Gĩthweri, gatheti ni ya Taifa Leo, na maya ni mamwe marĩa ihete wari. Vitisho vya Gachagua dhidi ya Rais William Ruto si vya busara. Serikali kuu ilinde wa Kenya dhidi ya uvamizi. Serikali iondolee wazee changamoto za kupata pesa za mpango wa Inua Jamii. Maafisa wa kaunti hatarini ama kutupwa jela kuhusu ardhi. Ruto ajitetea kwa kuchelewa kanisa. Wanafunzi wawili wa chuo cha KMTC wafa maji baharini. Polisi waanzisha uchunguzi kanisa likidaiwa kumteketeza ajuza. Wanaharakati wataka Wetangula afungwe gerezani miezi 6. Mwanahabari nguli Mwaura aaga dunia Nairobi. Kaunti ya Machakos sasa yatupilia mbali mapipa ya takataka. Mudavadi na Mbadi waitwa bungeni. Taharuki, watu 22 mpaka wa Kenya na Ethiopia wakiuawa. Raila aitisha mkutano wa ODM kesho kuanza kubaini mwelekeo mpya. Mwili wa bodaboda wapatikana katika maji taka Homa Bay. Waitito atupiwa upya shtaka la ulanguzi wa pesa Nairobi. Kamanda akiri kuuawa kwa polisi wa Kenya nchini Haiti. Uhororeto waria gatheti ino ni Raila Odinga magithanĩtie na President William Ruto muthenya wa ira kuria Mombatha, na kandiko aitwa waziri mkuu handshake. Baada ya juma moja la kupunga unyunyu Dubai kutokana na kupoteza uwenyekiti wa tume ya Afrika katika uchaguzi, Raila Odinga amerejea nchini na kulakiwa na Rais William Ruto katika ikulu ya Mombasa na kuashiria nia ya kushirikiana kisiasa. Rais na naibu wake wamuita Raila waziri mkuu, ikichukuliwa huenda huo ndio wadhifa wake mpya serikalini ya Kenya Kwanza. Haya, rũgano rũu no ruo rũtongoretie karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya The Standard Bichere. Haha nĩ ya Raila oete guoko igũrũ wega, thekete akoneka igego rĩrĩa rĩtagwo rĩa Thanda Mboirũ hĩndĩ ĩno maracemanagia na President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi mwena wa Gĩcũa-inĩ. Ngathĩti ĩno gacoka kandĩka Raila caged atĩ Raila rĩu nĩekĩrĩtwo box na gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia kwĩna ũndũ mũnene ũrarugagwo tondũ Raila agĩthiĩ mũcemanio ũyũ arathiĩte na andũ arĩa ehokete mũno. Wakiri wake wĩtagwo Paul Mwangi ndagaga hĩndĩ ĩrĩa Raila arathiĩ maũndũ-inĩ ma bata na maũndũ marikĩru. Junet Mohamed nĩ ũkũrĩkana nginya hĩndĩ ya kwena handshake yake na Uhuru Kenyatta. Junet Mohamed nĩ gũtuĩkaga nowe tu wamenyithĩtio, na ningĩ nĩ arakuĩte mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Oburu Odinga. Oyo nĩ mũndũ ehokete mũno na maita maingĩ ũngĩigua Oburu akĩaria ũririkane kanua garĩa aragia nako nĩ kanua ka Raila Odinga. Koguo andũ acio nĩ aramakuĩte mũcemanio wa mũthenya wa ira. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia kwĩ kĩũndũ kĩrarugwo kana hihi gĩkĩ nĩ kĩanjĩrĩria kĩa mũngano mũnene wa gĩsiasa. Rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. Who wanted this Britain dead? Gatheti nĩ ratarĩria ũhoro wa mũndũ wa kuma kũrĩa Ngeretha etagwo Campbell Scott. Ũyũ okĩte gũkũ bũrũri-inĩ mweri 15, okĩte mũcemanio mũkawa-inĩ ũmwe wa kĩbahari kũrĩa mwena wa Western wĩtagwo Marriott. No mũndũ ũyũ thutha wa gũikara mũkawa-inĩ ũyũ mũthenya ũmwe nĩ acokire kuma mũthenya wĩ wa Sunday akiuma ũguo na kĩnyatha gĩake tarĩ mũndũ wathiĩ ũguo hanini gũtembea, na kuma hau agĩcoka gũtuĩka nĩago aracokire gũkorwo oragĩtwo. Gatheti ĩyo nĩ ratarĩria maũndũ macio mothe. Gatheti yeah, People Day, the gatheti roiga inside grand scheme to disband Apex Court. Gatheti nari horo wa mũbango mũnene wa kũbunjwo kwa igoti rĩrĩa rĩtagwo IKARU kana igoti rĩa Supreme. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratindĩkwo, ĩno nĩ njama ĩho, maũndũ maya maratindĩkagwo tarĩ o kahora no rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratindĩkwo gũtarĩ kũhithĩrĩrwo. Jaji ya igoti rĩrĩ IKARU nĩ mehĩtĩirwo, nĩ mamũrĩkĩtwo, nĩ mokĩrĩirwo, na mũbango nĩ atĩ jaji othe nĩ megwĩkorwo makĩingatithio. Gatheti ĩno nĩ ratarĩria wega maũndũ maya ma kũingatithia igoti IKARU na gĩtũmi kĩa maũndũ maya gũkorwo magĩtindĩkwo na njĩra ĩrĩa tũrona, na macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie kũrĩkĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation.
Riu ndereva wa tegithi na wita wa mukawa wa kivahari guku Nyairobi ni manyitetwo magikuruhanio na gikuo kia mongeretha witagwo Campbell Scott na borithi no marathie na mbere na kugeria gutwiria kiundu giki giothe kia njuragano kiuria kiria ki haha no uyu urendaga kuraga mongeretha uyu uretwo Scott arani wa miaka 58 okite guku bururi-ini February 15 no okite mucemanio wa kambuni imwe ya guku bururi-ini no ni mucemanio wa mukawa-ini witagwo JW Marriott uyu ni mukawa ukoragwo kuria mwena wa Westlands arehetwo Kenya ni kambuni itagwo TransUnion aria makoragwo kana aria mari na kirugurio gya product ya guteithiriria vengi na kombithania a mbeca kiundu kiria giteithagia vengi nigetha mamenye wega mundu uria marakombithia mbeca kana ni mundu ungihokeka maundu-ini megi marihi ma mbeca icio arakomba uguo aya ni kambuni iria cietagwo cia CRB uguo kambuni ino ya TransUnion kambuni irutaga utungata wa CRB ino niyo kambuni yarehete mongeretha uyu makiruguria kirugurio gya product njeru Scott gatheti ni gatariria ati ni mutaramu wa maundu ta maya na arari senior director wa kambuni ya kuria Ngeretha kambuni itagwo Fico ino kambuni kihumo kiayo ni kuria bururi-ini wa America gatheti ni gathi na mbere na gutariria uguo kire Kenya mweri 15 ni undu wa kirugurio giki ndako ndatariria no ni gutwikaga ati February 16 na giki ni kiundu kirekirwo mukonde ni mbica cia CCTV Scott ni oimire mukawa-ini uyu wa JW Marriott kindu ta thaa thita tigaritie ndagika 10 no imite oro uguo ta mundu wathi guceracera na kunogora maguru nigetha tondu wari muthenya wa Sunday hihi akirorere uthaka wa mwena wa Kirungi kana Westlands ekirete kinyatha kia green agekira t-shirt ya timu ya Scotland ya rugby na iratu ndune cia Adidas na ndoigite kuria athi ona aruna ake na aria marutaga wira mukawa-ini uyu ndamariirie kumera kuria athie no kuma imite kahora ni gutwikaga atwima ni acokire kuingira kinyuro kimwe kia njohi kuria mathire kunywania na murata wake ati murata uyu wake ni mundu rumena ndetoro iga ati ni maikarite baa ino nginyagia kindu thaa imwe cia utuku hau niho maracoka gutwika ni metirie taxi na makioya taxi guthie kuria gutoikaine no ni gwacokire kumenyekana baadaye dereva uyu acoka kunyitwo dereva uyu wa Uber ni anyitirwo na ni kuratwika uyu ni dereva wanyitirwo kuria mwena wa Westlands na anyitirwo muthenya wa Sunday ndumaini rega ati dereva uyu wa taxi anyitwo ni aracokire gutwara borithi nyumba-ini kuria mwena wa Pipeline Estate kuria oigaga ati ni kuo atwarite Scott na murata uyu wake na matwarite maria andu monekana ni magikenete tondu moimite baa-ini koguo magitwarwo ni andu makinyuagite borithi magithuthuria maundu maya maratuire moya ati haha niho mahithitwo kana Scott ahingiritwo kana akahithwo nyumba-ini ino kuria mwena wa Pipeline hihi nigetha andu mamunyitite macoke gwitia mbeca borithi marora thimu yake ni monaga thimu yake yahoreirio murorongo o mweri 16 muthenya uyu oimite mukawa-ini wa Westlands uthuthuria uyu ugithie na mbere niguo borithi maracokire maraigua horo wa mwiri wonekanite kuria mwena wa Makueni na mwiri uyu wacoka gutaririo uroneka ni mwiri uthiete kwana tari mwiri wa Scott ndeto ni rigate thutha wa kwago thikũ ithathatũ arĩithia mahiũ ni makorire mwiri urabutha wa Scott mutito-ini kuria mwena wa Wote guku ni county ya Machakos guku ni kuo mwiri wakorirwo na mwiri uyu ukonekana wateangitwo thikũ cigana ona tondu mwiri uyu tayari no wambĩrĩirie kubutha mwiri uyu warorwo no wonekaga wina nguraro moko na mwiri uyu urekiritwo ngonia na ngonia ino yacoka gucuthĩrĩrio ni kuronekanire ni irari na mainabu na borithi maroiga ati oragani no gukorwo mekira mwiri ni macokete magekindĩra mainabu ikonia-ini rĩrĩ nigetha hihi metue ta endia matunda ati mangirogamio ni borithi aria makoragwo mena nyambo barabara-ini mahenanie mathie kwendia matunda mwiri uratetwo mutitu witagwo Makongo Forest na gukoneka ni wikarangite guku tondu mwiri uyu ugikorwo ni urabuthite na igunyo ikaihura igunyo ni irambitie gutharikira mwiri uyu borithi kuratwika ni maretire mundu wa family ya Scott na maracoka gwita muruna wake mona mwiri uyu na niguo kuracokire gukurikana ati ni magutari nganja mwiri uyu ni wa Scott nikio dereva uyu wa tagithi riu anyititwo nigetha akorwo akithie na mbere na kuheana utheri wigie ndeto ino makiria murata uyu wa Scott macemanitie nake nayo ngathĩti ni roiga murata ucio manyuana ke kuria Westlands murata uyu wake ndari aramenyekana wega na onake ni aretha no nake nigetha agetherie ndeto icio na gugekuirwo no gwikorwo uyu niwe wamuhenereirie nigetha acoke amutwarithirie muthiro wake kambuni ino Scott ararutagira wira ino kambuni ya Fico ni kambuni nene tondu ikoragwo na honge thiini wa mabũrũri 20 na mamwe thiini wa thi makoragwo mena honge mabũrũri ma Asia mabũrũri ma Ruraya ũndũmwe na mabũrũri ma South America ũndũmwe na gũkũ Africa Scott gathĩti ino roiga ararũgamĩrĩire ũkinyanĩru wa Fico mabũrũri-inĩ macio mothe ndagwete 20 uguo kwoguo uyu ni mundu urari na giti kinene muno thiini wa kambuni ino ya Fico moimite London mena mundu ungi wetagwo Edward na moka ni mahotete gucemania na andu angi a kambuni ino umwe macemanitie nake oimite kuria South Africa macungĩrĩrwo ni ati ona wira uria arokite kuruta ndanakiruta ni aracokire kuragwo na njira ya onyamu mwiri ugekirwo ikonia no gacoka gathie guteo kuria mwena wa Wote turi o hau
Mũborithi wa Kenya rĩu nĩ oragĩirwo kũrĩa Haiti na ngathĩti ĩno roiga aroragirwo hĩndĩ ya operation ya kũhĩtana na gang iria ikoretwo ikĩgia na gũthumbũra andũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Haiti. Ũyũ nĩ mũborithi ũraruta wĩra rungu rwa mission ĩrĩa ĩtongoragio nĩ bũrũri wa Kenya. Nĩ gũkoretwo na mission ya gũteithĩrĩria andũ a Haiti arĩa makoretwo makĩagagio na kũgerwo ngero nĩ gang cia wĩkinaĩ. Mũborithi ũyũ arathirwo na agĩcoka gũtwarwo thibitarĩ na agĩtwarwo thibitarĩ arĩ hatĩka-inĩ no nĩ acokire gũkua akĩheo ũrigiti o mũthenya ũcio wa Sunday. Kũngĩ nakuo andũ 22 matirĩ maroneka o kuma hĩndĩ ĩrĩa tharĩko yatabanirio nĩ itoi citagwo Dashenek mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkire mũthenya wa Jumamothi mathaa ma ũtukũ. Mĩhang'o ya gwetha andũ aya kũratuĩka ndĩrahota gũthiĩ na mbere, ona nĩ mĩhang'o ĩremete tondũ gũkũ no kũndũ kũrĩ na wagagu mũingĩ mũno. MP wa Turkana North wĩtagwo Ekwom Nabwin o ũndũ ũmwe na wa Turkana South maroiga atĩ andũ matanyihĩire 20 nĩo moragĩtwo thutha wa tharĩko ĩno, na othe arĩa maroneka atĩ nĩ moragirwo na thutha wa tharĩko ĩno atĩ nĩ ategi a thamaki. Na bahasa ya andũ arĩa mangĩkorwo makuĩte namba ĩno ndĩrĩ ĩramenyekana wega. Nĩ ndoiga gũkũ nĩ kũndũ kwĩna wagagu, koguo namba ĩno no gwĩkorwo nĩ nene tondũ waigua andũ nĩ kwagwo magĩtwo nĩ kuga no gwĩkorwo he na ũhoteku mũnene atĩ andũ aya noko nĩ makĩgeretwo ngero ĩno ya kũragwo. Maũndũ maya mothe magathiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation, na gĩthiĩ na mbere na gũtarĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu senators aruna a deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua ngathĩti ĩno roiga mũthenya wa ira nĩ maragomeire ithurano cia kamĩtĩ cia Senate. Ici nĩ ithurano irekagwo mũthenya wa ira, no aruna a Gachagua nĩ maramenyaga gũtirĩ ũndũ mũnene na ti ithurano irarĩho, koguo matinathiĩ cikaro-inĩ ici irarĩ atĩ nĩ cia gwĩka ithurano. Aruna a president William Ruto na Raila Odinga kũratuĩka rĩu nĩo manetwo ũtongoria wa kamĩtĩ iria ciothe cia bata, na kũratuĩka icio na itinarĩ ithurano, kũrarĩ o kũhũra mũhũri list ĩrĩa ĩrotũire yũĩkaine gabere. Ũrarĩ ũhoro wa gũkindĩra marĩtwa marĩa makoretwo mbere mathathaũranĩtio na makerwo atĩ nĩo megũikarĩra ũtongoria wa kamĩtĩ ici cia bata cia bunge. Irarĩ ithurano cia machairman na vice chair a kamĩtĩ ici cia bunge. Jubilee kĩama kĩrĩa ũririkane gĩathire tene kũrĩ president William Ruto kĩo nĩ kĩracokire kwĩmathĩra kana nĩ kĩraheirwo gĩtĩ kĩmwe tu kĩa o chairman. Itĩ icio ingĩ ironeka ciothe nĩ tĩrathite gwĩ kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM, acio nĩo maragethete kũrĩa kũnoru. Senator wa Kĩrĩnyaga wĩtagwo James Mũrango ũrĩa ũtanathiĩ ithurano-inĩ icio nĩ aroiga we ndangĩrathire tondũ ona ngĩrathire gũte mathaa tondũ gũtirarĩ ithurano irarĩ ho, kĩrarĩ o gĩtiro gĩa kuga ũyũ nĩwe, maũndũ macio mothe magacoka gũtuĩka atĩ nĩ mahũrwo mũhũri. Senator Mũrango rĩu ona gũkĩrĩ ũguo nĩ aikĩtio nja na kũratuĩka aikĩtio nja nĩ gũkorwo nĩ mũrunana nĩ mũthiriti wa Gachagua na gĩtĩ gĩake gĩkaneo David Wakori wa kũrĩa mwena wa Bungoma. Rĩu nĩwe chairman mwerũ wa kamĩtĩ ya Girigasha, chairman mwerũ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda aretwo Mohamed Faki. Ũyũ nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Mombatha, nĩwe woete gĩtĩ kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ John Methu wa kũrĩa mwena wa Nyandarua. Karen Nyamu nake akaheo kĩheo, araheo kĩheo tondũ nĩ kũririkana Karen Nyamu nĩ ũmwe wa arĩa mahũthĩkĩte gũtarũranga Gachagua, no rĩu nĩ ũndũ wa gũtarũranga Gachagua na njĩra ĩrĩa tuonete kũrĩa bunge, Karen Nyamu akaheo kĩheo agagĩcoka gũtuo nĩwe vice chair wa kamĩtĩ ĩno ya mĩgũnda ihinda-inĩ rĩu. Raila Odinga ngathĩti ĩno roiga nĩ etĩte mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama gĩake kĩa ODM. Raila nĩwe ũgatongoria mũcemanio ũcio rĩ rita rĩa mbere o kuma hĩndĩ ĩrĩa aneanire ũtongoria wa kĩama hanini nĩgetha mbĩ arũmbũiye ithurano cia AUC hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ithurano ici cia AU. Raila nĩeyaũrĩte ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩgetha ahote kũrũmbũiya kambĩini nditũ iria cirarĩ cia gũtuĩkania ng'ongo cia Afrika, na gĩkĩ kĩũndũ gĩa gũcoka gũtuĩka atĩ Raila no ũgatongoria mũcemanio wa mũthenya wa rũciũ. Gĩkĩ kĩrĩ kĩronania atĩ Raila nĩ etĩtie Anyang' Nyong'o ũtongoria ũrĩa aranengeretwo hanini wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Mũthenya wa ira Raila nĩ aracemanĩtie na president William Ruto kũrĩa mwena wa Mombatha kũrĩa aroigire atĩ nĩ egũkorwo akĩanĩrĩra mĩbango yake mĩerũ, na aroiga rĩu nĩ arĩkĩtie gũcoka siasa-inĩ nditũ na hiũ cia gũkũ bũrũri wa Kenya. Raila arakoretwo acoka kuma Dubai, gũkũ nĩ kũrĩa athiĩte gwĩthikĩrĩria thutha wa itungumana rĩa itisha rĩrĩa atungumanire narĩo kũrĩa AU. Koguo thutha wa itungumana rĩrĩ nĩ athiĩte kwamba gwĩthikĩrĩria na kũhoreria meciria kũrĩa Dubai, koguo agĩũka gũcemania na president arakoretwo o hĩndĩ acoka kuma kũrĩa Dubai. Mũcemanio ũyũ wa kamĩtĩ nene ĩno ya ODM nĩ ndagweta ndoiga nĩ mũthenya wa rũciũ. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrekwo hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩkoretwo na ngucanio, nĩ makoretwo na mbara cia thĩinĩ tondũ abithaa amwe a kĩama gĩkĩ nĩ maregete biũ mĩbango ya gũkorwo atĩ nĩ mekũingĩra thirikari-inĩ. Amwe nĩ mararia mĩario na makoiga o nĩ magagĩkorwo mena mĩbango yao tũgĩkinya mwaka wa 2027. Angĩ makoiga ona nĩ mahĩtia gũkorwo makĩingĩrana
na thirikari ngithie na mbere na ngathĩti na Daily Nation. Kana getagwo Ariana Wairimu ka mwaka ũmwe na mĩeri mũgwanja. Gaka nĩ kana gakoretwo na ndwari ĩtarĩ ya kawaida, no ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ kana gaka nĩ karĩkĩtie gũkua. No haha hena rũgano rwa kĩeha rwa ũrĩa mwana ũyũ aretwo Wairimu ka mwana ũyũ aratiganĩirio nĩ SHA. Nyina wake wĩtagwo Teresa Ndung'u nĩ aratwĩra arĩhĩire marĩhi kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na NHIF ya tene, arĩhĩte mĩaka 10 gũtarĩ gũtĩrĩria, na ona hĩndĩ ĩrĩa twoimire NHIF tũgĩũka ũtungata-inĩ wa SHA nĩ ambĩrĩirie kũrĩha, gũtirĩ hĩndĩ atararĩhaga, ararĩhĩte marĩhi mothe marĩa marerĩkana. No harĩ mbirũ ĩrĩa mwana ũyũ aratigire ya ciringi mirioni 1.6, SHA ĩroiga harĩ 1.6 million atĩ no marĩhire ciringi 23,000 na magana 600. Mwana ũyũ ararĩ na thĩna wĩtagwo Pearson syndrome. Ĩno nĩ disorder ya DNA, nĩ thĩna ũtonekaga maingĩ kũrwo tuĩka atĩ thĩinĩ wa thĩ cases no 10 tu cianoneka. Nĩ mũrimũ ũtarĩ ndawa, na ciana iria ikoragwo na thĩna ũyũ nĩ ikoragwo atĩ itingĩhona, nĩ ciana ikuaga. No kana gaka nĩ karekĩte magegania tondũ nĩ karakoretwo gekwo kana kaheo ũrigiti bũrũri-inĩ wa India, na nona aragĩkuire na mwaka ũmwe na mĩeri mũgwanja. Ciana nyingĩ ona itikinyagia mwaka ũmwe. Mwana ũyũ kũratuĩka ambirie gũtiganĩrio nĩ thirikari ya Kenya, ambĩte gũtiganĩrio kũrĩa bũrũri wa India. Hĩndĩ ĩyo PS wa ũtungata wa ũrigiti wĩtagwo Harry Kimtai Wairimu na mwana wake me India thibitarĩ ĩtagwo Fortis nĩ moigĩte, kana PS nĩ oigĩte atĩ nĩra ministry ĩkorwo ĩkĩmanengera ciringi 500,000 nĩgetha mwana akorwo akĩamũkĩrwo thibitarĩ. Thutha-inĩ thibitarĩ ũyũ wa Fortis nĩ wacokire ũkiuga gũtirĩ mbeca manatũmĩrwo nĩ ũtungata ũyũ wa SHA, kana thirikari ya Kenya gũtirĩ kĩũndũ na kĩmwe yarũmĩrĩirie gĩa kũneana mbeca, na atĩ kĩrĩa tu matũire mahetwo nĩ ciĩranĩro cia SHA atĩ nĩ mekũrĩhwo, na thibitarĩ ĩno ya India ĩkiuga atĩ matũire mahetwo ciĩranĩro, no na maheo ciĩranĩro ici gũtirĩ hĩndĩ macokire kwamũkĩra mbeca. Thibitarĩ ĩno ya India yacokire kũrekereria mwana ũyũ gũtarĩ marĩhi. Nĩ gũtuĩkaga atĩ thirikari ya Kenya yamũtiganĩria, thirikari ya India nĩyo yaiguĩrĩire mwana ũyũ na nyina tha, makiuga aheo rũtha ainũke Kenya thutha wa kũhata kũrĩa bũrũri-inĩ wa India kwa ihinda. No rĩu mũtino ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ mwana ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkua, na kĩeha kĩngĩ nĩ atĩ nĩ atigĩte mbirũ nene ya thibitarĩ. No rĩu harĩ mbirũ ndagweta ciringi mirioni 1.6, SHA ĩroiga aca, ithuĩ no tũrĩhire ciringi 23,000 na magana 600. Ririkana nyina wa mwana ũyũ nĩ mũndũ ũtũire arĩhĩte marĩhi kuma hĩndĩ ya NHIF, akarĩha marĩhi mĩaka 10 ĩkĩmũrutio o mweri o mweri, ndarĩ atĩrĩria marĩhi ma SHA. No harĩ bill ya 1.6 million SHA ĩkoiga tũkũrĩha 23,000 na magana 600. Icio ingĩ mwĩthĩre na mwĩrũrĩrie, macio nĩ ngũka namo kana nĩ ngũka na mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno yuma ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, mibango mĩerũ ya gĩsiasa rĩu nĩ kũroneka nĩ hĩndĩ igũrũ thutha wa iria ciarĩ thũ nene mũno mwaka wa 2022, tondũ gũtiarĩ thũ nene gũkĩra President William Ruto na Raila Odinga. No aya nĩ maracemanĩtie mũthenya wa ira, na macemanĩtie maracoka kuuga atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na mĩario ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ gũcũngĩrĩria mũngano mũnene wa gĩsiasa tũgĩkinya mwaka wa 2027. Mũcemanio ũyũ ũrarĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa mwena wa Mombatha, na Raila gũkoneka nĩ arakuĩte aruna ĩrĩa ehokete mũno mũcemanio-inĩ ũyũ. Ararĩ hamwe na mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Oburu, nĩ arakuĩte Junet Mohamed, na nĩ arakuĩte Hassan Joho. No mũno kĩrĩa kĩratuonia wega atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene kĩrarugwo nĩ gũkorwo atĩ Raila nĩ arakuĩte wakiri wake ehokete, wakiri wa mĩaka maingĩ wĩtagwo Paul Mwangi. Mwangi akuagwo nĩ Raila hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ marikĩru, na nĩ ũmwe ũrĩa wahũthĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa Raila okaga kũgĩa na ngwatanĩro yetagwo ya handshake na Uhuru Kenyatta mwaka wa 2018. Mwangi ũyũ nĩwe warĩ mũtari mũnene wa Raila hĩndĩ ya BBI. Ũguo Mwangi gũkorwo haha, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania he ngirimiti njerũ irathingatwo na ũtaro wake nĩ ũrabataranagia. Ũririkane Mwangi ũyũ ti mwana siasa, ũyũ nĩ wakiri, na nĩ akoragwo ena gũtũ kwa Raila hĩndĩ ciothe, nĩ akoragwo agĩthikĩrĩrio mũno nĩ Raila Odinga. Kuoneka atĩ nĩ arĩ mũcemanio ũyũ, gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia he kĩũndũ kĩnene kĩrarugwo. Raila onake akĩaria nĩ arahutĩria ndeto ĩno na aroiga etererai atĩ nĩ ngũkorwo ngĩruta mwerekera ica ikuhĩ, atĩ nĩ ngũkorwo ngĩthamara, nĩguo aroigaga hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na mũcemanio na President Ruto na Raila. Makĩaria nĩ maragathanagĩrĩria mũno na Raila ageta President William Ruto atĩ my younger brother, mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnyinyi, na agacoka akamũcokeria ngatho nĩ kũmũnyita mbaru hĩndĩ ĩno ararĩ na kambeini cia gwetha gĩtĩ kĩa AU. Nake William Ruto ageta Raila Prime Minister, kĩũndũ kĩratuonia no gwĩkorwo gĩtĩ gĩa Prime Minister nĩkĩo Raila aretherwo, na nĩkĩo kĩrabangwo ũrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhatĩrwo nĩgetha Raila agĩikarĩre. O erĩ Raila na Ruto nĩ maroigire nĩ megũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra thirikari-inĩ ya mũngano. Mũcemanio ũyũ ũkĩte gũkĩrwo atĩ nĩ gũkũgĩa na reshuffle njerũ ya cabinet, o rĩrĩa ningĩ kũrorete gũkorwo kwĩna wamũrani mwerũ wa PSS. Koguo maya no maũndũ mangĩ mangĩkorwo nĩ mararĩrĩirio. Raila nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩgetha na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa gũgĩkorwo gũkĩgwetwo ma PSS merũ. Ngathĩti ĩno gatarĩria maũndũ maya mothe. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kĩnene oma
na gä kä nä gä canjamagä racångä rä irio nä ngucanio gatagatä ga kambuni ya thitima ya Kenya Power na kanjå ya Nyairobi. Gä kä rä kä å ndå gä tå mä te irå cia gä ko citwo nja cia wabici ä no ya kambuni ya Kenya Power. Wabici iria ikoragwo kũrĩa Stima Plaza. Ngucanio ici nambĩrĩirie mathaa ma kĩroko City Hall, ĩkĩrakara mũno nĩ Kenya Power kũmanengera thitima, nao mararengete thitima gũgĩcoka gũtuĩka atĩ City Hall mena thirĩ wa ciringi birioni 3 cia thitima. Nĩrĩo anene a kaũntĩ maracokire kũng'ũrĩka mũno nĩ ũndũ wa thitima kũrengwo, marathiĩ marahata rolling maya gĩko kĩnungu wega, maracoka maraita gĩko gĩkĩ nja wa wabici nene cia kambuni ĩno ya Kenya Power. Nĩ kũratuĩka atĩ aruti a wĩra a kambuni ĩno ya thitima ona matinahota gũikara wabici nĩ ũndũ wa gũcingũkĩrĩrwo wega nä gäko gä kä gä othe na maigua kå ratuä atä maigua takataka atä nä yaitwo amwe no kuma maroimä re nja tondå wabici ndä ngä raikarä kire na kå ratuä atä ningä macoka gå ita takataka ä no maraigua gä å ndå gä kä tinaiganä ra mararenga maä marä a mothe mathiaga gwa kambuni ä no ya thitima na maracoka marahinga sewage kå gona kä oro thä inä ndå ngä hota kå hå thä ra ona å ngä hå thä ra wä na maä maku sewage nä ra broketwo gå tirä wä ra å ngä rakä rutä kä re Stima Plaza andå nä kå inå ka marainå kä re na nä kå ratuä atä ona to Stima Plaza å horo å yå nä å rathire na mbere wabici-inä ingä cia kambuni ya Kenya Power iria irĩ gũkũ Nyairobi. Ngari iria iraigĩtwo nja wa Stima Plaza nacio nĩ iracokire irakururio ingĩ irekĩrwo clamps nĩ kanjũ ona gũtuĩka ene amwe nĩ mararĩhĩire, koguo ngucanio-inĩ ici he andũ maracokire gwĩkora me mathĩna-inĩ ma njogu ici igĩrĩ iratitimũranaga. Ngĩũka kũrĩkĩria na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ to mathaa maitũ nĩ mathira. Arwaru arĩa marethaga ũrigiti thibitarĩ-inĩ private na arĩa ningĩ marathiaga gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia makanitha mũthenya wa ira nĩ maracokorokithirio gũtarĩ na ũrigiti tondũ rĩu thibitarĩ itiramũkĩra kandi ya SHA. Thibitarĩ nĩ ciugĩte itikwenda kuona kandi ya SHA tondũ na ciaheana ũtungata wa SHA itiracokerio mbeca nĩ thirikari. Thibitarĩ nĩ iroiga atĩ magĩte gũcokerio ciringi cigũkĩra birioni 30. Arwaru mareragwo marĩhe cash angĩkorwo matarĩ na insurance ĩngĩ na arĩa matarĩ na icio mũno andũ a gĩkĩro gĩa thĩ athĩnia nĩ marathiaga matarĩ na mbeca magĩetha ũrigiti mehocetie SHA makerwo mainũke gũtarĩ ũrigiti. Arwaru aingĩ nĩ ũndũ wa kũmenya kandi ici cia SHA atĩ ona itiramũkagĩrwo mathibitarĩ kũratuĩka matinathiĩ thibitarĩ ici private kana thibitarĩ cia makanitha. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ gũcũthĩrĩria ĩrakorire kũndũ kũingĩ thibitarĩ ici arwaru mararĩ anyinyi tondũ aingĩ nĩ marakĩmenyete kandi ici nĩ kwaugĩtwo no tithi gũkĩrwo kandi ici itikwamũkĩrwo. Gũkinyia hau macio me ngathĩti-inĩ na kũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũgũgĩkorwo tũkĩhinyia ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ. Twambe tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe no tũtanakinya hau nĩ ngũka na ndeto nĩgetha ngwĩre ũhoro wa bengi ya KCB